God, church. Hallelujah, praise God. Turn to your neighbor, mugaithie mwire ni muthenya mwega. Utie na mbura umuthi. Okay. Feel igwa imwe mulenyitio geni service yo muthi na tukwambiriria na rwimbo namba 30 ihiga ria tenema. Ihiga ria tenema. Mathai na nĩ mũkuona ringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Baba Mwathani, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩtĩĩa na tũkĩgoca rĩtwa rĩaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jehova, tukiambĩrĩria service twahoya twarane hamwe na ithuĩ na arĩa matakinyĩte Mwathani ndahoya ũtuĩke wa kũmahiũhahiũhia na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Korwo hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro na weka ũguo Mwathani nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen. Nĩ ihinda rĩa praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Turn to your neighbor and ask him or her, are you ready to praise the Lord? Turn to him, turn to the next neighbor, muulize, are you ready to praise the Lord? So let's clap our hands. Kumbona ugoshiro gushokerera
11. Ngwenda njũĩ wĩna neighbor. Ĩra mũnjũrĩrie kĩũria kĩmwe. Nũ ũmenyete meciria ma Mwathani? Mũrie, nũ ũmenyete meciria ma Mwathani? Kana nũ ũkoretwo akĩmũtaara? Nũ ũkoretwo agĩtaara Mwathani? Rĩu gĩkĩ ndĩrenda wĩyũrie, nũ wanahe Ngai kĩndũ atĩ nĩguo Ngai acoke amũrĩhe kĩndũ kĩu? Nĩ gũkorwo indo ciothe ciumire harĩ we na nĩwe ũcitũragia ciothe, na ciothe rĩ no ciake, nake arogocagwo nginya tene na tene. Ameni. Ũcio ũrogocagwo nĩwe tũnganĩte gũkũ kũmũgoca. Ngwenda kinya tũkĩina nyĩmbo ici, tumũra kanua kau ũmũgoce, tumũra kanua ũmwĩre nĩ agĩrĩire, ũcio ũtangĩhota gũtaarwo, ũcio mũheani wa indo ciothe, ũcio mwene ithuĩ nĩwe tuoka kũgoca. Tumũra kanua gaku ũmwĩre nĩ agĩrĩire, na twĩ haha kũmũtĩĩa na kũmwambararia, tũtigĩte mothe maitũ, tũtigĩte mothe marĩa tũngĩkorwo tũgĩka thaa ici, nĩgetha tũke tũmwambararie na tũmũtĩĩe.
Cokeria ngatho no mwambararie. Ũrogĩtĩagwo we wambararĩte Ngai wĩ igũrũ mũno, we mwene hinya wothe, we mwene ithuĩ watũrehire gĩkĩ na gũkũ na gĩtũmi gĩaku twĩhaha tũkũgoce na tũkwambarare. We wĩ Ngai, we wĩ mũtũũmbi, we wĩ mũtũgani, we wĩ kĩhoti, we wĩ mũhonania, we nĩ mũrathi wambarare. Gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgooci, itherũ-inĩ wake, na gũtirĩ
twoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na makĩria nĩ thengio Mũrungu mwega nĩ ũndũ wa riri wa mwĩrĩ Jehova Ngai thayũ wa ngoro ona wa meciria Mũrungu mwene hinya wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twauga Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩwe Ngai Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩnyihĩtie mbere yaku tũrĩehia Mwathani tũtagĩrĩire mbere yaku tũtagĩrĩire ona kĩ Mwathani tiga kũrekerwo nĩwe na kuoherwo nĩwe Mwathani tũtiagĩrĩire Mwathani na nĩ twoka mbere yaku nyũmba ĩno yaku Mũrungu mwega tũkĩhoya Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai ũtũtuĩka Mwathani wa gũtũiguĩrĩra tha ũtuĩke Mwathani wa gũtuohera mawĩhia maitũ Jehova Mwathani Mwathani we wĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ to gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe wĩihũrĩtwo nĩ wega mũingĩ Jehova Mwathani na tha nyingĩ nĩ thengio Mũrungu mwene hinya wothe ndambararia rĩtwa rĩaku Jehova Mwathani na ndagwĩta Mwathani Ngai mũnene Ngai mũtugi na Ngai Mwathani gũtarĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Mwathani tũgũcokeria ngatho Ngai Mwathani maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire Mwathani gũtirĩ hinya ona ũrĩkũ twĩnaguo Ngai Mwathani ona twageria gwĩka maũndũ maitũ Mwathani twĩgĩciria twĩna hinya Ngai no tũremagwo no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai Mwathani na nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai mwene hinya wothe Mwathani nĩ thengio tondũ nĩ ũtũteithagia Mwathani tũkiumagara ona tũgĩhũndũka kana ona tũgĩcoka Ngai Mwathani nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ kuma gũkĩra Mwathani gũthiĩ mĩthiĩre-inĩ itũ Jehova Mwathani nĩ ũtwĩkaga maũndũ mega na ũgatũiguĩrĩra tha Jehova Ngai ũgatũrora na ritho rĩaku rĩa tha ũgatwarithania hamwe na ithuĩ Mwathani tũtarĩ ona ũhĩtia na ũrĩkũ Ngai Mwathani ũgatũgitĩra na thakame ya gatũrũme gaku Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wendo waku Jehova Mwathani Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩrĩa twĩnakĩo na kĩrĩa tũtarĩ Mwathani nĩ thengio nĩ marĩa ũtũhete na marĩa tũtarĩ Jehova Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci waku Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrathima na aciari na ciana iria Mwathani tũciaranĩirwo nacio Ngai Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũgoci nĩ thengio tondũ wĩkĩte maũndũ mau mothe nĩ ũndũ wa ũgoci waku Mwathani ona mbeca iria twĩnacio kana iria tũrĩ Ngai Mwathani na nĩ tũkuona nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũgoci waku Ngai Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe Mwathani muoyo Jehova Mwathani nĩgetha tũkũgocage na tũgũkumagie nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũteithia tũgakũmenya Ngai Mwathani ona tũgakũmenya makĩria thiĩ na mbere Mwathani na gũtũteithia tũkũre wega-inĩ waku ona hinya-inĩ waku Mwathani tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo Mwathani atĩ nĩ ũtũrathimĩte na kanitha ũyũ witũ wa PCA Ngai Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrathima na kanitha wa gũka gũkũgocaga no nyũmba tu Jehova Ngai Mwathani no kanitha ciĩ ngoro Ngai Mwathani tũgakũhoya Mwathani atĩ ũrotwĩka Mwathani wa gũtũthuthuria Mwathani na gũtwĩka maũndũ mega ke tũkũgocage Mwathani twĩtĩkĩtie atĩ Jehova Mwathani we nĩwe Ngai na nĩwe Mwathani ũgũtũra Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakũhoya atĩ ũrotwĩka kũririkana arĩa othe Mwathani matongoragia makanitha Reke Mwathani matongorie Mwathani moihũrĩtwo nĩ wega waku ona tha ciaku Jehova Mwathani na ũngai waku Jehova Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ nĩ Mwathani nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani ngarehe bũrũri witũ mbere yaku Jehova Mwathani ndĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa tha ciaku Jehova Mwathani ũĩ Ngai twĩka wa kũririkana bũrũri witũ Ngai mwega twĩka Mwathani wa kũrathima atongoria acio Mwathani tũgagũthaitha atĩ ũrotwĩka Mwathani wa matuĩke ya kũihũrwo nĩ wega waku Ngai reke Mwathani matongorie Mwathani matongoretio nĩwe Ngai mwega nĩgetha matũtware kũrĩa Mwathani we wĩriragĩria Ngai Mwathani arĩa othe marathĩnĩka Ngai arĩa marigĩtwo ũrĩa magwĩka Jehova Mwathani nĩ ũndũ wa maybe ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo Mwathani twagũthaitha atĩ ũrotwĩka wa kũmaiguĩrĩra tha Ngai reke Mwathani bũrũri witũ Mwathani ũthiĩ Mwathani ũrĩa ũkwenda to we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na hinya wothe Jehova Mwathani uma kũrĩ we Ngai twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ o tondũ wa wega waku Ngai Mwathani tũkaga gũtũrathima Mwathani o mũndũ na rita rĩake Ngai harĩa Mwathani angĩkorwo ena ibataro Mwathani ũĩ Ngai tũigue tondũ wĩ Ngai mwega ũĩ Ngai Jehova Mwathani tũiguagĩre tha Ngai nĩ twĩhagia Mwathani karĩmwe tũkarigwo Mwathani ũĩ Jehova Mwathani twagũthaitha tũiguagĩre tha o tondũ wa tha ciaku o mũndũ harĩa arĩ Jehova Mwathani na bamĩrĩ yake na ciana ciake
reke Ngai wĩtuĩka mwathani wa kũmarathima. Rathima mũthuri ũrĩa wĩ haha, rathima mũtumia ũrĩa wĩ haha, na mwana ũrĩa wĩ haha, o nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Mwathani tũgũcokeria ngatho, mau manini ndahoya na maingĩ marĩa me ngoro-inĩ citũ Mwathani, o mũndũ na rita rĩake. Mwathani tũheanĩrie mothe hamwe, o nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo ũcio Jesũ witũ mũhonokia witũ ndahoya. Igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ igũrũ gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuoere mehia maitũ, o ũtũũre ithuĩ tũhagĩra arĩa matũtũyagia, andũ ao tũtarĩ magĩrĩire, o gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ wa ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Ndioka thaa ici gũtirĩ mũndũ wĩna heho. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa ũini na tũkwambĩrĩrio nĩ Gen Z. Gen Z in the house. Occupy your space here. So praise God. Jesu akomia. Wadhani akoshwa. Yeah, Gikuyu, it's not my first language. Kana nimuraji kwa wega. So idhiyo ni idhiwe Gen Z. Tunaka presentation kanini. Gago kumia mwadhani. Tukimugoshaga. Kana murona atia? Wegayo tahotagwo ore ona kanare. Wegayo tahotagwo mede ona mede. Uga wegayo tahotagwo ore ona kanare. Wegayo tahotagwo mede ona mede. Oberuta Israeli Misri na dohoto. Wegayo tahotagwo mede ona mede. Oberuta Israeli Misri na dohoto. Wegayo tahotagwo mede ona mede. Wegayo tahotagwo ore ona kanare. Wegayo tahotagwo mede ona mede. Wegayo tahotagwo ore ona kanare. Wegayo tahotagwo mede ona mede. Oria wothe kwĩhokete ona gethikithanio. Wegayo tahotagwo nowe mũhotanĩri. Oria wothe kwĩhokete ona gethikithanio. Wegayo tahotagwo nowe mũhotanĩri. Wegayo tahotagwo ore ona kanare. Wegayo tahotagwo mede ona mede. Wegayo tahotagwo ore ona kanare. Wegayo tahotagwo mede ona mede. Wegayo tahotagwo ore ona kanare. Wegayo tahotagwo mede ona mede. Wegayo tahotagwo ore ona kanare. Wegayo tahotagwo mede ona mede. Mwitanĩtio na Ngai ũtekaga atĩa? Ngai ũtahotagwo Mede ona mede. That's a wonderful conviction. Na ndamũrora ũguo ũkona that thing is written in the hearts, in your hearts. So keep the spirit. Okay? Tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa andũ aya. Na nĩ ũhotani mũnene gũkorwo twĩ nao. Thĩtio matatongoria gĩthomo. Just imagine
what the Lord has done for this church. At this moment in time, twina andu taya mego kama koiga thuri na atongoria aria angihuruka ini ithu tugwika atia. They are in control. They have occupied. And they have done it in the right spirit. Ithu no kumuhwera ta aciari aria twaheirwo tumurere ati wira uria turutaga ti wake ti wa tuhu riu na inyuĩ rĩ na haria mugikinyete rĩ aingi anyu nĩ ndona moimagarĩte rĩ mathi makarute maũndũ mangĩ mawĩra mangĩ na kuequip na kĩrĩa kĩngĩ rĩ effort icio itigatuĩke ciake. Okay, ndĩrarikanio atĩ nĩ kũrĩ maikarĩte thĩ onao nĩ moke aya nene mekũinaga wa youth wote hata wale wako huko juu washuke chini na wengine ambao pengine wameketi huko wakuje. Johnny nyote, this is your moment. This is your moment. Occupy the place. Ai. Kweli mwetanĩtio na Ngai ũcio na nĩkĩo mwĩthagathagire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Imagine mwatigana kũu maria mutigirira kũu thutha nĩgetha mũke so that you may be present in the house of the Lord. May the Lord continue doing good things to you. We know what you go through. Tigamuga hatuelewi. Simama namna hiyo hatuelewi. Hatuelewi namna gani na tumepitia mahali mko. Hii ndio sababu tunaombea na kuwa encourage. Hold strong. Okay? Stages zote ambazo mko. Wale wako college, wale wako whatever, wale wako job na nini. Kaundu gothe mugeraga. Hawa wote wamepitia. Niguo aciari. Nikiona makĩrithire red flag because they know. They know because they know. And they know. Koguo ona aciari mumahoyagire. Magĩe na spirit ya kumwĩkaga atia ya kumũrũngaga. And that's why you are in the church. Ngai akamutigithũkania nange aingĩ mũno arĩa mũtigire na kũrĩa thutha mũke mũgĩe na ihinda rĩrĩ. At your generation, at your ages, you are in the church. Imagine there are others who are not in the church. You should pray for them. Pray for your colleagues. Tornitoi, amona mwatuike influences in your lives. Okay? Koguo arĩa matahana ta inyuĩ arĩa matarĩ kanitha-inĩ mahoyagire nĩgetha mahane ta inyuĩ na aciari anyu naguo nao otaguo. And we are there for you. We are there for you. We are so happy that there are so many of you. The other service, human aige, maybe double the number. It shows that we are going somewhere. Gaya muteithie, whatever you are going through, the stages you are in, amwene tuwe, uria murageka, onakurema. There are some who are looking around. So for those who are looking around, gaya muteithie, the hawk eyes, is your mwena shio. Imuladi in the right place. Na mukihoya Ngai, ni arehaga acio. Both ways. Aciria kai turugame. Tuwe na andũ aya. Igayo tahotaho. Gayo. Taho. Ore ona kanare. Igayo tahotaho. Ucio nĩ ũira wa ngoro citũ Mwathani. Ũira wa ciani igũrũ rĩa ciana ici. Na ningĩ ona toguo Mwathani maina ũira wao atĩ ndũhotagwo. Nĩ monete guoko gwaku Mwathani kũmanyitĩrĩire. Ũgitĩri waku Mwathani ũmanyitĩrĩire. Ona kumageria magerio-inĩ maingĩ marĩa mageragĩrwo nĩ andũ me rika rĩrĩ rĩao. Arĩa maratuĩkania mawerũ macio Mwathani. Angĩona me marima-inĩ Mwathani mathinĩkanĩtio kuo. Ũngĩtuĩka wa kũmaruta. Manyite na guoko gwaku gwa tha. Tondũ nĩ ciana ciaku. Nĩ thengiũ nĩ ũhoro wa aciari arĩa waheire ciana ici nĩgetha makũrerere. Tugacokia ngatho nĩ kuona how far that you have enabled them to take them.
ona kuria gutigarite mwathani ni tuwe you are in control. Ongerera ciari acio hinya, mongerere wendo, ona mongerere conviction that what they are doing on behalf of their children is not in vain. In that way, me hamwe mwathani, they will be able to go far. Teithia ria mwathani me mahinda-inĩ ma ithomo ciao. Empowerment of their lives. Wanateithia ria mwathani already main service. Giving back to society what the society has equipped them with. Unatogo twa hinti mwathani. Uteithia ria makinyite stage yo ya gucoka gukorwo magicaria life partners. Ni tuwe we ndutinageria mundu waku. You are God that answers our prayers and grants our desires. Grant them the desires of their hearts as they prepare for that phase in life, which you know is not easy. But with you, merekereirie moko-inĩ mwaku mwathani, it becomes so easy, wonderful, and enjoyable. We know this is where they are heading to. Kimateithie in their endeavors. Mateithie in a manner that they relate to the other members of society. Mamenye that they should be shining stars so that they may throw that light to the others who are in darkness. Ni wega ni undu waya wonetie mwathani utheri waku. Manyitirire umagitire no twarane nao. Maundu-ini mao mothe mwathani tuika ngai wao. Tondu metanitio na ngai utahotagwo. Tondu ni wale twahoya ona twetiganiria. Amen and amen. God bless you mightily. God bless you. Ciana nicioke? Watoto Johnny. Kujeni haraka. Tuokoe muda. You want to say something? Okay, good. Wonderful. 2 more. Nataka wengine wawili tu. Kijana. Tuna kijana. Okay, come. Haya, haraka. Praise God. Praise God again. My name is Nila Nwango and I have a memory verse. Proverbs 12 verse 1, it says, whoever loves discipline loves knowledge, but he who hates correction is stupid. Amen. Thank you. Nice. And you? Praise God. Praise God again. My name is Linda Twanjiko and I have a song. Jesus loves the little children, all the children of the world. They are yellow, black, and white. They are precious in his sight. Jesus loves the little children of the world. Praise the Lord. Praise the Lord again. My name is Margaret Wambuya and I have a song. Who was walking over the water? Who was walking over the water? Who was walking over the water? Is Jesus the Son of God? Thank you. Thank you. Thank you too. Praise God. Praise God again. My name is Sylvia Njuru and I have a song. Oh, waigwire namaso mama kiuga ujua Jehova matiahurekire mwegire ohoria mundu aireire. Thank you. Jesus loves all the children. Ciana njeru na njiro take. Twana toro na turo na tumwe gwake kwa Jesu. That's where we are. Because you are here tondu mwiciana iria Ngai endete. Koguo whatever you are doing, mumenyaga ati Ngai nekete atia ni amwendete. Aciarire kai turugame. Tumbure wetikio. Nugo tutongoria. You want us to read us in the creed? Apostles' Creed. In Kikuyu? You manage? I only speak in English. He only speaks in English. Hello everyone.
I am Miles Mboro Morengati. I'm from Naivasha. And I want to sing a song from Lisa School, Naivasha, in Naivasha. Oh, turning on the mountain, over the hills and everywhere. Oh, turning on the mountain that Jesus Christ is born. Let's sing, all of us together. Oh, turning on the mountain, over the hills and everywhere. Oh, turning on the mountain that Jesus Christ is born. Thank you so much. Thank you. Eka itubure wetikio na gikuyu. Nejetikitie Ngai munenya wothe, mubi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo wa mumwe, mwathani witu, waceri ni mwiritu wetagwo Mariamu, wageire ihu ni undu wa roho mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri aku, akihaica iguru, na kigegwo kwende kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe, ni akoima ku oke gukwa ciria memwe na makwite na ningi ni njitikitie roho mutheru na gukanira mutheru mugathoriku muthiku ni twaguthengerera giti kiu gia kugiatha na ngoro cinyihitie twamenya atiri ni ihinda ria mwanya mwathani riria turehete ciana citu mbere yaku nigetha itwike cia gwitikirika ona kurathimwo niwe twacokeria ngatho mwathani ni undu wa ciana ici aciari ao mwathani ona na mateithanagia nao na maikaranagia nao ni undu wa wira munene marutite na ni undu magiathikira watho waku mwathani kana igai riria mwathani wa magaire ria gukurerera ciana ici tugakena ni kuona ati ni mamakinyetie haria mamakinyetie ona kwina mathina na mitango na maundu maria mangi mothe ri aciari acio matitiganeirie ciana ici na nikio iga ikaro-ini giki aya na aria angi mwathani tutari nao tukamahoera tukamenya ati ni amwanya ni tondu ni umendete tugukana kau mwathani gaturirikania ati ni wenda ciana ciothe aya ni umendete mwathani otora wanenda angi kiriria kumenda kumeka wega aciari ao mwathani kiriria ngumongerera hinya mwathani ona irathimo cia gutungata ciana ici nigetha ona ria makarikia wira uyu ri makamenya gatitiru wira uti wa tuhu na nikio wamaheire tondu ni murathime niwe ikaranie nao mwathani utwarane nao magithie maundu-ini mao umatigithukanie na maundu maria mangi maruta wega-ini waku no monagiririo njira mwathani ciagiriire nigetha kiririgiro kiria mwathani wikirite thiini wa winakio wekirire thiini wa uria mokire thi ino ri gigatuge ga kuhinga ni undu wa miturire mwathani megutura kuma mahinda maya na maria mangi mothe ukarako mahete muoyo mwathani matuike andu agwikaga kuringana na wendi waku nitugikenete ni undu waku mwathani uturumbuia ona kurumbuia kanitha uyu mwathani makiria thiini wa ministry ino ya ciana twakuhoya ukiririe gutwika wega na gutwarana hamwe na ithui maundu-ini mari mothe ona ciana ici nacio nitunire twahoya ona twacokia ngatho amen thie irathi-ini mugathome thank you Thengio Elda Nugi Sunday school magithiaga nitukuinirwo ni kwaya
Ihinda rĩrĩ Jenzi manjĩra ndĩmatware na mũtaratara ama na rieng. Nĩ ngwĩta Simon, Grace, Victoria and our lovely Gloria. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ningĩ nĩ twarũgama rĩngĩ mũtikanoge. We have come to testify. Mungu ni mmoja peke yake. Na tutaimba wimbo like we were told, do not worship any other God but me. That is what we want. That is the message yenye tunataka kuimba. Gaisio barine siamenyire niwe muthamaki. Rere amore kere maine igoro. Wasinira igogona rea Elija na mwaki munene. Anafio Oh,
wetire hinya waku kaisha dawo nishone kagaga isuchi Nebukadnezar thondekeirie mũhianano wake arĩa thondoma wainamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka mũgwanja rĩire nyeki ota nyamũ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe tirĩ hinya waku ngai cia ndago nĩcionekaga icunjĩ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe tirĩ hinya waku ngai cia ndago nĩcionekaga icunjĩ ngai ũyũ tũtungataga nĩ ngai ũhoti wake nĩ mũnene mũno nĩ ngai unangaga ndaimono ciothe na mũnene mahinya mothe makwangoma makaunĩkaga nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe tirĩ hinya waku ngai cia ndago nĩcionekaga icunjĩ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe tirĩ hinya waku ngai cia ndago nĩcionekaga icunjĩ Thank you our youth. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni na kwanĩrĩra maũndũ nĩ Elder Mugambi. Yes, good morning. Otoguo mwaigua njĩtagwo Mugambi Samuel, Yesu Kristo nĩ mwathani. Na nĩngwoya kamweke gaka handũ-inĩ ha parish minister na handũ-inĩ ha CAC session ndĩmũkaribishe inyuothe gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca mwathani. Ngũgĩkorwo wĩ mũgeni nĩ ya mbere gũkorwo gĩũka gũthoma gũkũ no tũkũrie na gĩtĩo rũgame nĩgetha tũmenyane. Labda wewe ni mgeni, ni siku ya kwanza umekuja kushiriki na sisi, tunaomba uweze kusimama tuweze kujuana no kwĩgweta rĩtwa na kũrĩa umĩte. Mwathani arogocwo ngai anenehe hamarĩtwo makwa njĩtagwo Cecilia Mwĩhaki na nyitĩtwo ũgeni maitũ ũyũ ngai amũrathime na amwende. Karibu Cecilia, karibu kwa kuja nyumba ya Bwana. Umuthi nĩ mũthenya wa mwanya tũratongorio nĩ our youth na tumenyerete magĩthoma kũrĩa church hall na umuthi megũkũ na nĩ mararuta wĩra mwega from the first service nginya second service. Let's appreciate our youth. Ngai wa muoya mũrathime nĩ wĩra mwega mũraruta our youth na nĩ tuona no mũrenderea na wĩra wa mwathani na njĩra njega. Sunday ĩyo tũkũroka ya mweri 24 November tugatongorio nĩ parish EVC koguo members IVC muthii na mbere kwĩharĩria na nĩ ngũrĩtio mũcemanie after this service mũcemanie gĩthomo gĩathira nĩgetha mũthii na mbere gũkĩharĩria. Ciana cia brigade kana brigade nĩ mena information maratũhe marauga nĩ maharĩirie basic one training
na muthenya wa Friday 29th na Saturday 30th November na 7th December. Mithenya wetatu ni magakorwo mena brigade basic training na mara target warrant officers nio magakorwo magitrain. Mario hau ni mari na badge work assessment na wega korwo ya muthenya wa Monday tariki 2 wa mweri wa December. Koguo brigade makire na program ĩyo na no undu mwega. Na ni turi na teen service iria tu ratanya ni gukorwo ikiendelea na mbere tugithi na mbere na this second service kana Kikuyu service makorogwo me kuria hall tondu na first service youth ni makorwo marikitie. Ni turi na ciana nyingi cia between 11 to 16 years makiria makorwo maki hover around matire kuria kwa church school matire kwa brigade matire church hall. Koguo turaringiriria ciari ciana icio to ni citu ciringiririo cithie service iyo ya teens nether makimenyana na mwathani makiria. Koguo ukorwo wi guku if you are here and you are that age 11 to 16 years kindly stand. If you are here you are between that age 11 to 16 years we have a special service for you. Turuga ukorwo wa miaka 11 our parish evangelist yeho meho mekore iguru mutikirugame. Yes, me hau uguo. Thank you. Nyuni nyumo ukorwo muri mbere kwanjiriria service iyo. Koguo ni twamuhe evangelist ya andu aria muthi mwanjie guthoma. Let's appreciate that team. Kindly tuthie hall tukwanjia guthomera kuu. At our own level ni turore to conduct that service na Ngai no aguthi na mbere gututeithia. Ni turi na rite of passage irua ria ciana cia tuhi na horo cio ni muhaririku na ciana icio cira report muthenya wa umuthi tariki 17 magukinya guku thaa 9 na ni magukorwo giikaro kiria magukorwo mahetwo nginya tariki 30 wa November. Kuo niguo gakorwo na graduation. Kuo tuthio na mbere gukihoera ciana icio nether magithie that process igikorwo successful. Now airetu aria me grade 7 na grade 8 now ni mahaririirio guidance and counseling ni kiama gitu kia Women's Guild. Koguo aria me grade 7 and 8 now ni mahaririirio kuma tariki 28 nginya tariki 30th of November ni magakorwo na seminar na ni mahaririirio topics na ni turi na flyer yo hau. Koguo okoe muciari wina rika riu rira ri 7 na 8 no wega moke ni etha mataririo na maheo guidance and counseling. Mutungatiri witu wa parish minister ni athire leave tariki 15 October na akaririkiria 26 October. No mawira maria megie office yake no mathio na mbere kurutwo tondu tuhetwo ari living minister kuma Kamiti Ridge parish. No turathi na mbere gukiana fellowship after the service ni tugoyana fellowship tea tuguga ciana citu ni isabagwo kuma kuria marikia guthoma na members hari gate na haha jawa vestry ni hari serving point. Ni kuri na code ya mediation certified professional mediator na ni tukenete tondu ni tuwe kuri andu meyandikithitie. Koguo korwo wina interest to become a certified professional mediator ndugatigwo thutha ni gugathomwo kuma tariki 9 nginya tariki 13 mweri wa December na marihi ni 28 na gukongererwo graduation fee ya shiringi 2,000. Mahoya maitu ma muthenya wa Wednesday district fellowship magekirwo thiini wa district citu no ni turi na district exchange for preachers kana tukagia na aria makahunjia makakorwo makiuma district itiganite. Riverside Grace Ndungu kuma Birishiba no kahunjia. Bethsaida Nancy Athiga from Birishiba. Bethlehem John Mahia kuma Bethsaida no kahunjia. El Shaddai tukagia na Harun Waweru kuma Ebenezer. Goshen Beatrice Kariuki from Riverside. Berea ni tukagia na Margaret Munene kuma Riverside. Tumaini ni Mrs. Miano from Bethel. Bethany ukahujio ni Helen Wajiro wa kuma Reri district na kuwa Reri district gutumitwo mundu witagwo John Gaki
na nĩ wa kuma Goshen District. Canaan nakuo gũtũmĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Titus Kaferia na nĩ wa Riverside. Shalom nakuo gũtũmĩtwo mũndũ ũgwĩtwo David Mũrĩithi na nĩ wa kuma Bethany. Beersheba gũkahunjio nĩ Jane Jerry from Bethsaida. Ebenezer Simon Mwaura wa kuma El Shaddai. Bethel Samuel Damara wa kuma Riverside. Na Zion gũkahunjio nĩ Monica Jerry kuma Beersheba. Cukuru witũ wa Shakaina na ũrathi na mbere. Head teacher nĩ augĩte nĩ abangĩte mĩbango nĩ gũkoragwo na interview cia ciana iria cingĩenda kũjoin kuma pre group nginya grade 9. Na board no ĩrathi na mbere gwaka irathi 3 nĩ ũndũ wa gũkahota ku accommodate junior secondary school. Nĩ tũrĩ na atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ ũndũ wa gũtongoria mwaka wa 2024-2025. Nĩ tũharĩirio seminar ĩyo ĩgakorwo Friday 29th kuma thaa 11 nginya thaa 2 cia ũtukũ. Koguo seminar ya mathaa merĩ nĩ atongoria arĩa othe macagũrĩtwo nĩ maramenyithio nĩ gũkũharĩirio seminar na ĩgakorwo Friday, nĩ ĩgakorwo ĩna ũtigithanu. Tũmenyerete Saturday, no ĩgakorwo Friday hwaĩ-inĩ, no wega tũthiĩ na mbere tũkĩnyitaga ũndũ ũcio. Naguo kũingĩrio wĩra induction ĩgakorwo 1st December during the second service. Nĩ tũrĩ na andũ mathomete TE advanced diploma course andũ 6 na nĩ marĩkĩtie mabuku 17 na nĩ maratanya gũka graduate tarĩki 6 mweri wa December. Na nĩ tũrĩ na gĩkundi kĩngĩ na kĩo kĩa TE teens, ciana icio tũrauga cia between 11 to 16 years, nao no mathomaga, nao nĩ maka graduate 1st of December their first service. Na tũgacoka tũkoria aciari mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia. Ũngĩkorwo wĩ na mwana wa between 12 to 16 years, wĩyandĩkithie na kĩama gĩa Christian Education, Margaret Mushiri kana even the patron, nĩgetha makahota kwanjĩrĩria gũthoma mabuku na makanjĩrĩria na ibuku rĩa mbere, na ũhoro ũcio nĩ ũgatuĩka launched kana wanjĩrĩrio o mũthenya ũcio wa 1st of December. Ibuku rĩmwe rĩrendio ciringi 400 na no wega mũndũ yandĩkithie nĩgetha makorwo me busy throughout this particular holiday. Nĩ kũharĩirio crash program. Crash program ĩno nayo nĩ kuma 25th of November to 6th of December. Nayo ĩharĩirio mũndũ wothe wĩna mĩaka 11 na nĩ mũirĩtu, kana mũndũ wothe wĩna mĩaka 12 na nĩ mwanake na ndarĩ atuĩka confirmed. No one evangelist nĩgetha anjĩrĩrie kĩrathi kĩu gĩa catechism class. Nacio ciana iria ikĩrĩtie mĩaka ya gũbatithio kuma mĩaka 6 nginya 11, nao nĩ mathondekeirwo kĩrathi kĩao kĩa baptism. Koguo okorwo wĩ mũciari na wĩna mwana wĩ between mĩaka 6 na 11 na ndarĩ abatithio, onake nĩ yandĩkithie na parish evangelist nĩgetha anjĩrĩrie kĩrathi kĩu kĩa baptism. Nĩ tũrĩ na members erĩ kuma district ya El Shaddai maracakaya nĩ ũndũ wa kũrĩrwo nĩ endwa wao. Nĩ tũrĩ na family ya Elder Cyrus Gatia na mũtumia wake Deacon Jacqueline Mutiga. Nĩ tũkũmenyithio nĩ maracakaya. Nĩ tũthiĩ na mbere kũmahoera, Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmahe thayũ, na nĩ kũharĩrĩirio fellowship kana mahoya mũthenya wa Tuesday thinacara kũrĩa Vision Hall. Family ĩyo ĩngĩ nĩ ya Deacon Elizabeth Kenyanjui, nake nĩtũmenyete mamu wao nĩ ahurũkĩte. Tũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra rĩrĩ maracakaya. Nĩ tũgũthoma atongoria arĩa mũcagũrĩte nĩgetha mamenyekane, na kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna kĩgiria makaingĩrio wĩra tarĩki 1 nĩ agĩrĩirwo kumbũra. Koguo tũkwanjĩrĩria na deacons, elected leaders, twanjĩrĩrie na deacons. Reri district nĩ tũrĩ na Milka Chege na nowe treasurer, Helen Ng'ang'a, Tacicio Mũnene na Faith Njuguna. Koguo acio nĩo deacons a Reri. Beersheba nĩ tũrĩ na Zakaria Karanja na nowe treasurer wa district ĩyo, Magdalene Gitau na Gladys Mugweru. El Shaddai district nĩ tũrĩ na Elizabeth Kenyanjui na nowe treasurer wa district ĩyo, Jacqueline Mutiga
na Grace Mweru. Riverside District nĩ tũrĩ na Ann Kinyanjui, Maureen Githiora, Veronica Maina na Grace Masharia. Goshen nĩ tũrĩ na Margaret Jerry na nĩwe treasurer, Pauline Mwangi na Stephen Kafiru. Shalom District nĩ tũrĩ na Eda Wanjiru Ndung'u, Ann Mwihaki na Grace Wabui na treasurer wao ni Ann Mwihaki. Bethlehem District treasurer ni Mary Njuguna, na acio angĩ deacons ni Naomi Kania, Ann Jude Mwangi na Ann Wabui Shege. Berea District ni tũrĩ na Jane Wagatembu, Rogers Mwaniki na nowe treasurer wa district hiyo, na Jane wa Maitha. Ebenezer District ni tũrĩ na Martin Wainaina, Lucy Wahome, Evelyn Mushira na Caleb Jeru na nowe treasurer. Bethsaida District ni tũrĩ na Daniel Karemi Mafe, Nancy Wabui Migwe na nowe treasurer, Pauline Wabui Kehara. Canaan District ni tũrĩ na Stephen Mahianyu Mwaniki, Phyllis Wabui Mugai, Winnie Nyabura wa Gari. Bethel District ni tũrĩ na Boniface Mwaura, is also serving as a treasurer, Florence Idongo na Radia Radia. Zion District ni tũrĩ na Alice Wajiko na niwe treasurer wa Zion, Grace Karugi, Monica Wabui kana wa Njoroge. Bethany District ni tũrĩ na Helen Ng'ang'a, Esther Muita, Florence Muigai na nowe treasurer wa district hiyo, na Samuel Degwa. Tumaini District ni tũrĩ na Lilian Gikurumi na Margaret Kahio na niwe treasurer, na Edith Ng'ang'a. Koguo acio nĩo deacons thĩinĩ wa district citũ 15. Nao ikundi citũ cia parish groups nĩ tũrĩ na PCMF. Chairperson wa PCMF ni Anthony Kamura Githu, Vice Peter Mugai, Secretary Martin Mugabi, Vice Secretary Stephen Mukoma, Treasurer Amos Kiarie, Vice Treasurer Stephen Mahianyu. Women's Guild Chairperson ni Makurio Women's Guild, committee ya Women's Guild kana parish committee aria macagũrĩtwo thĩinĩ wa district citũ, aria twĩtaga na Gĩthũngũ district group representative, matithie nĩgetha mahote gũcokera gĩthurano kĩao. No guo tũkuga koguo Women's Guild aria macagũrĩtwo thĩinĩ wa district citũ matigwo nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gĩthurano. Youth Fellowship Chairperson ni Catherine Wabui, Vice Chair John Mwangi, Secretary Ryan Mugabi, Vice Secretary Lynn Sharon, Treasurer Edgar Karioki. JPRC Chair ni Mary Jega, Vice Rachel Muthoni, Secretary Muthoni Thuo, Vice Secretary Evelyn Wairimu, Treasurer Charles Gathogo. Boys and Girls Brigade Chair ni Rahab Mugabi, Vice Bernard Maina Juguna, Secretary Ruth Jerry, Vice Secretary Britton Kinodia, Treasurer Aris Wajiko, Boys Captain Jimrus Kidura, Girls Captain Karen Wanja. Church School Chair ni Solomon Muigai, Vice Chair Anthony Kirufe, Secretary Ann Jerry, Vice Secretary Esther Wajeri, Treasurer Christine Habera, Organizing Secretary Rosemary Waweru. Praise and Worship Team Chair ni Rogers Mwaniki, Vice Chair Lucy Kiarie, Secretary Esther Kamade, Vice Secretary Anthony Muturi Dongo, Treasurer Mercy Kamau. Christian Education Chair Margaret Mushiri, Vice Chair Juliet Mungai, Secretary Jacqueline Mutiga, Vice Secretary Joyce Kagoda, Treasurer Lucy Kinodia. Health Board Chairperson Joachim Gitau, Agnes Kamunyanwe Vice, Secretary Lilian Gikurumi, Vice Secretary Faith Mudhoni, Treasurer Shipra Joki. Now choir Chair ne Karen Waja, Vice James Kafaiko, Secretary Rachel Kamau, Vice Secretary Stephen Mahianyu, Treasurer Tabitha Wahyu. EVC team Chair ne Monica Jogona, Vice Eriodi Dongo, Secretary Rhoda Mugai, Vice Secretary Winnie Waithira, Treasurer Jacinta Waithira. CBM Treasurer ne Hannah Wabui Mwagi. Now patrons wa utongoria T groups, Elder Paul Kiuna, Sacco, Elder Paul Kiuna, Shakaina School, Session Clerk, Project Steering Committee, Parish Treasurer, Youth, Elder George Kariuki, Church School, Elder Charles Jogona, Choir, Elder Agnes Dewa,
Praise and Worship Team, Elder Catherine Mwangi. EVC, Elder John Kamau. Health Board, Elder Miriam Kamau. JPRC, Elder Aris Dan. Education, Christian Education, Elder Timothy Kanywa. PCMF, Elder John Dewa. Boys and Girls Brigade, Elder Chege Edward. Women's Guild, Elder Ruse Wanjohi. And Ushering Ministry, Elder Catherine Mwangi. Now, Session Office, mwaka 2024-2025. Session Clerk, Elder Samuel Mugambi. Parish Treasurer, Elder James Wadimi. Pairing Elder, Elder John Dewa. Na Finance Chair, Elder Ruse Wanjohi. Thank you. Gaiwa mwe murathime. Asanteni. Thank you. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta iheo na gũcihoera na tũgũtongorio nĩ Elder George. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mũtirageithĩka. Mwathani agocwo. Amen. One rĩu nĩ mokĩra. Deacons mathiĩ na mbere gũka na arĩa mararuta indo ciao gĩcunjĩ gĩa 10 mathiĩ na mbere gwĩtayarisha tutawaita baadaye. Deacons wote moke haha na twĩkange narua na magĩũkaga ũgeithio ũcio wĩ hakuhĩ nayo mũrie nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo. He rwĩmbo tũinaga ũguo, nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo. Na ndũkamũgeithie mũrore tu, o kũmũrona tu mũrie nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo. Amen. Mwĩre mũgocithagie na indo icio. Mũgocithagie nacio ciothe. Amen. Na mase basket tondũ twĩna aciari, kwĩna andũ matigĩtwo nĩ aciari ao. Mase basket, mũndũ ũmwe wa kuoya atũteithie. Haha hena nyingĩ mũno citoetwo. Youth nĩ maruta, koguo Betheri. Aya. Bethani na Betheri. Kwaya gũtirĩ mũndũ wa Betheri. Good. No twanjie mwena ũyũ, then we can proceed. Tũririkane gwĩ family tigĩtwo nĩ aciari. Mwena ũyũ. Amen. Msaada wangu katika Bwana.
arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 makuhĩrĩrie, na arĩa me harĩa igũrũ maikũrũkie icio. Tuendelee paka hiyo zifike zile ziko juu. Tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twoka mbere yaku, twĩ mbere yaku Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũkinyire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, na watũma tũtigoke moko matheri. Rora kũrĩa arĩa mokĩte na makaruta icunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani, makaruta icunjĩ ici nĩguo gĩũke gĩteithie thĩinĩ wa wĩra wa nyũmba yaku Ngai. Tũrahoya Mwathani ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa Malakai atĩ nĩ ũkũmarathima maihũrĩrĩrwo thĩinĩ wa maũndũ mao. Mwathani tũrahoya kũrĩa mbia icio ciumĩte, kũrĩa icunjĩ cia 10 ciumĩte, ũthiĩ ũkĩmarathimaga o mũndũ, matuĩke a kũihũrĩrwo nĩ irathimo ciaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũrakũhoya Mwathani ona arĩa matanaruta na mabangĩte kũruta gĩcunjĩ kĩao, ũthiĩ na mbere ũkĩmathomithagia kiugo gĩaku Ngai. Rora nĩ kũrĩ arĩa tuoka ona hamwe na offerings na kwĩrutĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũrahoya Mwathani ũrathime kũrĩ indo ici ciothe ciumĩte, nĩguo Mwathani matuĩke a kũrathimwo nĩwe. Rathima mawĩra marĩa Mwathani andũ aya aku marutaga, mawĩra ma biacara, mawĩra ma kwandĩkwo, ona mawĩra mamwe Mwathani marĩa ma kwandĩkwo thĩinĩ wa makambuni, thĩinĩ wa thirikari, ona kũrĩa guothe andũ aku mangĩkorwo makĩruta wĩra. Mwathani kũrĩ angĩ marakũhoya ũtuĩke wa kũmahonia nĩ ũndũ wa ũruti wao Mwathani, tuĩka wa kũmaririkana. Kũrĩ angĩ marahoya ũmahingũrĩre mĩrango na makaruta gĩcunjĩ nĩguo ũmahingũrĩre mĩrango ya irathimo thĩinĩ wa maica mao, thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na ciana ciao na bamĩrĩ ciao. Tũrahoya Mwathani ũcoke kũigua mahoya mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hingũra mĩrango ya igũrũ Mwathani, na ũmaitĩrĩrie irathimo ciaku iria citarĩ gĩthimi Mwathani, nĩ tondũ Mwathani nĩ magwĩtĩkĩtie. Ndĩwagũcokeria ngatho na nĩ tondũ Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũthomithagia ũrĩa tũrĩ kũgocaga na indo iria tũrathimĩte nacio. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thiĩ na mbere ũgĩtĩkaga maũndũ mega na ma ũtugi, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, twacokia ngatho. Amen. Asante. Nĩ ihinda rĩngĩ tũgũkira ki tũigue tũgĩthomerwo mathoma. Rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Naomi kuma Luka 1 kwambĩrĩria 1 nginya 4, na ya kerĩ tũgũthomerwo nĩ Edgar kuma ibuku rĩa Aefeso 5:15 nginya 12:1. Tũgũthoma kuma Luka 11 kuma kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 4. Rekei tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ handũ hana akĩhoya Ngai, arĩkia mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũrute ona ithuĩ kũhoya Ngai, o ta ũrĩa Johana nake arutire ariũ ake. Nake akĩmera atĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya Ngai, ugagai atĩrĩ, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ.
tũheage o mũthenya irio citũ cia gũcoigana, no tuohagĩre mehia maitũ, nĩgũkorwo ona ithuĩ nĩtuohagĩra o mũndũ ũrĩa wĩ na thirĩ na ithuĩ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Niĩ ndamũthomera na ũminjoroge. Mwathani agocwo. Gĩthomo gitũ kĩa kerĩ gĩkuma Efeso chapter 5 mweri wa 15 nginya 21. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, na mũtigathiage na iria ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ, na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩrwo rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Ningĩ mũtikanarĩĩo na ndibei, nĩ ũndũ o rĩu nĩguo ũikaragĩrĩria ũmaramari. Nĩ kaba mũihũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi ya nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu, na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Ningĩ mũcokagĩrie Ngai, o we Ithe witũ, ngatho mahinda mothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũkĩnyihanagĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Thengio. Thengio athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega. Gĩkũyũ gĩkoragwo kĩritũ. Kĩi tũrũgame tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia. Namba 12 rwerũ na rũu rũngĩ nĩ namba 10, hingo njega ya kũhoya. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩ
Mwathani nĩ tũka mbere yaku tukiuga nĩ wega tondũ no tũhe maitha mangĩ ma kũigua kiugo gĩaku. Tũhoya tũkiuga kiugo gĩaku twarane na ithuĩ tũkĩanjĩrĩria na tũkĩrekereria tondũ nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ gũikara thĩ na niĩ nĩ gũtigwo ndũgamĩte Mwathani, tũhoya roho waku ũkorwo hamwe na niĩ o ũrĩa nguga Mwathani ĩkorwo hamwe nĩ o ũrĩa ugĩte Mwathani. Twakũhoya ũhe hinya nĩgetha hote kũmatongoria hamwe nawe tondũ nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njoera gwĩko nyũranyona. Coke thutha hanini. Ngũithĩria. Asante. Njĩtagwo Kennedy Njenga wa Nũngari. Nũngari is my mom. O harĩa arĩ auge nĩ atanitazama ndamũgeithia o harĩa arĩ. Mwathani agocwo. Nĩtwathomerwo mathomo maitũ merĩ na rĩa mbere rĩkumaga ibuku-inĩ rĩa Luka 11 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere nginya hau ka4 na ĩkugaga atĩrĩ, angĩkorwo no njĩkĩrĩtwo hau screen tafadhali. Haha nĩ harĩa Ngai ahoyaga kũndũ gũtaramenyeka kwarĩ kũ, na rĩrĩa arĩkire kũhoya one of his disciples rĩrĩa arĩkire kũhoya nĩ amwĩrire amabundithie ũrĩa marĩhoyaga tondũ tokorwo aikarire gwa kiuga Ngai nĩ kũhoya arahoya na nĩkĩ kĩu areka, akiuga ona ithuĩ nĩ tũkwenda tukoragwo tukihoyaga nĩguo tukoragwo ũgatũteithia nĩgetha tukahota kuhoya. Na Ngai akĩmera atĩrĩ, rĩrĩa mũrenda kuhoya mũkaugaga ũũ, wĩkĩrĩre hau ha kuhoya nĩo hau. Nake akĩmera atĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya Ngai ugagai atĩrĩ, ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa we wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ nĩ gũkorwo ona ithuĩ nĩ tuohagĩra o mũndũ ũrĩa wĩna thirĩ na ithuĩ, na ndũgatũtware magĩrĩro-inĩ, no ũtũhonokagĩrie ũũru-inĩ. Kenginye hau tondũ Gĩkũyũ. Haya, Ngai akĩmahe ũrĩa marĩhoyaga hau, ti atĩ ndamaheire o ũguo, nĩ amaheire na meaning ya mahoya macio. Amaheire hena meaning tondũ ndaugire tu o mũhoyage. There are some parts that ina mean something. Na nĩngũmũthomera hau harĩa maugaga, ngũthoma na Gĩthweri. Haya, irauga, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Haya, nao irauga atiriri, maombi yanatakiwa kuanza kwa kutambua uungu wa Baba na ya kuwa ni Baba yetu na sisi tu watoto wake. Kusikiwa naye. Pili,
tulitukuze jina lake Baba yetu aliye mbinguni. Unaonyesha utukuzo wa Mungu. Yani rĩrĩa tũrahoya twanjagia na ithe witũ kana baba witũ, no nginya tũtambũre no tũrahoya, tondũ no ũthiĩ hau kana baba wanyu na menye tũkamwĩta baba, rĩu wamwĩta rĩtwa rĩake akũrigwo nĩ niĩ areta kana nĩ mũndũ ũngĩ, ataignore tondũ ndakũmenyerete ũkĩmwĩta ũguo, nĩma no tũrathiĩ wega. Haya, yake rauga usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Hiyo ni kwa tele maombi ya ulinzi binafsi, wenzi, watoto ama familia kwa ujumla. Mungu akulinde, akuongoze na kukusaidia kwa kusaidia na yule muovu. Haa ni haya turafundithio ati hau hakeri usitutie majaribuni, nyere tugathiania na Ngai na agatuteithia nigetha tugakorane na maundu moru, ndagatware magire-ini, tondu niwe Ngai atumbire nigetha tukoragwo turi hamwe nake, nima. Haya, ibuku ya Yakobo hau inya na 4-8 ila watiriri, mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbaya. Hala tu usitushike katika kishawishi. Eka watiriri, enyi wenye dhambi, na kuisafisha roho yenu enyi wenye nia mbaya. Hala Ngai agatuteithia nigetha tuhote kumukuhĩrĩria, tondũ rĩrĩa tũrahoya nĩguo Ngai okaga hakuhĩ na ithuĩ, nĩma aoka hakuhĩ na ithuĩ, tondũ rĩrĩa ũtarahoya Ngai nginya ndakũririkanaga, no rĩrĩa nikio atuheire hii maombi ili tukue tukiweza kuomba, ndio aweze kujua ama bado tunafuata amri zake zile ambazo alizotupea. Tugathie hau hage ikauga, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Hana wale wathiriri, ufalme wa Mungu ukishuka kwetu, unashuka na mapenzi yake kwetu, na ufalme wa Mungu utahitajika kwenye maisha yetu, na ndiyo mwanzo wa Mungu kusikia tunayo zungumza naye. Haiwezekani kusikiwa na Mungu kama ufalme wake haujashuka kwako. Toba ndio msingi wa ufalme kuja ndani yetu. Haa ni haria tuhoyaga Ngai akorwo hamwe na ithuĩ, ufalme wake uweze kutushushia, na ndokaga tu ũguo, okaga na his love yake yote, okaga nigetha atwarana hamwe na ithuĩ. Nikio rĩmwe ikaraga ũkaigua ukenete mũno, ndũramenya nĩkĩ, no mahoya marĩa ũhoire rũcinĩ Ngai nĩwe hamwe nawe, nĩguo. Katika kitabu cha Warumi 14:17 ndauga atiriri, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haka tuda ati ufalme wa Mungu si tu kukula furaha, si kukula au furaha. Ufalme wa Mungu ni ile tu ya kutusaidia tu tukue pamoja na Mungu na aweze kutuongoza. Hegeuka utusamehe makosa yetu
kama sisi nasi tunavyo wasamehe waliotukosea. Haha nĩ harĩa tũhoyaga Ngai angĩkorwo he maũndũ tũrekire moru tukahoya Ngai atuohere. Nawe ndũngĩoherwo ũtoheire mũndũ ũcio ũngĩ, nĩma no nginya wambe wohanĩre nĩgetha arabu Ngai wahoya Ngai agakuohera. Tondũ ndũngĩhota kuga atĩ woherwo nawe wona adui yako hapo hivyo ngina ukamweherera ngina uramũgeithia aca arakũgeithia no ngĩarwenda kũmũrora wa mũroro tutige maũndũ macio moru tondũ Ngai nĩtwĩhagia mũno no Ngai agatũteithia agatuohera. Hau tũgũthoma Mathayo 6:14 ngina hau 15 nauga, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ni nyinyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, msiposamehe watu makosa yao, wala Baba yenu atawasamehe nyinyi mkasa yenu. Hai ona ndatiga ndamwĩra haha ati you must forgive one another so that you can be forgiven. Utupe leo riziki zetu. Omba haha nĩ harĩa ũhoyaga wĩra ukahoya nasema ombea kazi zako, biashara zako, mashamba yako, mifugo yako, kapu lako la kukandia unga. Sio kwamba Mungu hajui unahitaji, anasubiri uombe. Yeye anajua mahali mkate uliopo. Haha nĩ harĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no nginya ũhoe, ti atĩ Ngai ndoĩ kĩrĩa shida zako, anajua, no areterera ũmũhoe. Tondũ niĩ ndingĩũka haha mũnyonie ũguo mũthuri anjĩre ũyũ ena thĩna reke ndĩmũteithie. No nginya wambe ũhoe nĩgetha Ngai nake agakũnengera. Ndũngĩikara o ũguo uge atĩ ũmũthĩ ndĩrenda Ngai ũndeithie, kana it's a mountain iko mbali, ndũngĩhota kũhaimba, ndũngĩhota, hawezi kupanda. No nginya wĩre Ngai agũteithie, no ndagũteithia ĩcoke thĩ, agũteithia ikue easier so that you can scribe, uhote kuambata. Haya, ĩrauga atĩrĩ katika kitabu cha Mithali 30:8-9 ĩrauga atĩrĩ, uniondolee ubatili na uongo, usinipee umaskini wala ujasiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana, nikaiba na kulitaja bure jina Mungu wangu. Haha nĩ harĩa Ngai ndagĩkũhe kila kĩndũ, no nginya ũmũhe indo ingĩ, tondũ akũhe indo ciothe nĩ ũkũmũriganĩra. Ningĩ wacoka waga ũkamũcokera. Nĩkĩo rauga haha ndangĩkũnengera indo ciothe tondũ nĩ ũkũmũriganĩra. Rĩu tondũ kwĩna angĩ mahoyaga, mona kĩrĩa makũhoyaga matiũĩ gũcokia ngatho, metagĩra tu kĩndũ kĩgĩkĩke nĩgetha mathiĩ. Ona kũhoya ũkoraga mũndũ arahoya rĩrĩa arenda kĩndũ, no matiramenya atĩ Ngai nĩ arona kĩrĩa gĩothe ũreka. Nĩkĩo indo ingĩ akũimaga, kana rĩmwe ũgakora uko majaribuni, hena maũndũ maragũthĩnia na ndũramenya nĩkĩ. Ngai nĩwe areterera
umuhoe na muthe tukwaragia uhoro wa mahoya na gwamba kuria mahoya niki. Prayer is a way that Jesus used to reach to us. Mahoya ni kindu Ngai atumiraga nigetha ahote gutukinyira. Tondu utakuhoya Ngai ndangiukinyira, no nginya wambe umuhoe nigetha amenye urahoya u. O haria njugire hau mbere no nginya wambe umuite kwanza jina yake ili ajue unaomba nani, na si tu jina, ni Baba aliye mbinguni. Amen. Haya, kana ikauga atiriri, prayer is a way of communicating to God. Rĩrĩa ũrenda kũhĩtia kĩndũ ũtũmĩraga mahoya, ndũtũmĩraga mũndũ ũngĩ, kana ũgatũmĩra thimũ atĩ kũmũhũrĩra ũkamwĩra atĩ mathĩna maku. No nginya wambe wĩkĩre mahoya-inĩ nĩgetha ũmũhoe nĩgetha acoke akũigue. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ no nginya tũkorwo tũkĩhoya, tondũ nginya rĩrĩa tũkire kanitha tũhoete maita maigana, maita maingĩ. Ona hena ũrĩa ũkire auga ũmũthĩ nĩ Sunday, ũmũthĩ ndikũhoya, reke njuke hoere kanitha. No maombi hainanga time, unaweza omba anytime, any day, anywhere. Tondũ nginya harĩa twanjirie in Luke irauga one day Jesus was praying in a certain place. Hapo penye alikuwa anaombea hapa kupajulikana ni wapi. Koguo nawe ndukiuga atĩ ndikũhoera kanitha, ndikũhoera mũciĩ, tondũ Ngai harĩa ahoire nginya hatiamenyekaga nĩ ha. Haya, kĩndũ kĩngĩ ngwenda kuga ũmũthĩ, haya, reasons why we pray, nĩkĩ gĩtũmaga tũhoe. Haya, number 1, prayer protect you from evil. Rĩrĩa ũrahoya Ngai nĩ atũmaga uona ku-protect kwa those evil things. Nigetha wakorwo barabara yaku ni athondekete barabara yaku wega. Haya, rĩa kerĩ, prayer stop temptation. Haha nĩ harĩa temptation nĩ na Gĩkũyũ magerio. Ni harĩa Ngai ekaga stops temptation. Magerio, ndũgakorwo wĩna magerio maingĩ. In the book of Luke 22, 40. How no akademo hiko ndio kana Luke 22, 40. When he came to the place, he said it to them, pray that you may not enter into temptation. Hani Ngai aratwira rĩrĩa tũgĩthiĩ thabarĩ kana rĩrĩa twĩ mũciĩ, no nginya twambe tũhoe nĩgetha Ngai ndagatũtware magerio-inĩ, tondũ Ngai ndangĩmenya nĩ kũ ũrenda gũthiĩ kana nĩkĩ ũrenda gwĩka. Hawezi kuprotect tonya yakora hena mũndũ ũngĩ bado ũramũhoya na we tokonya kũriganĩire, no Ngai ndariganagĩrwo nĩma. Haya, another thing is prayer keeps us in the will of God. Haha nĩ harĩa tũkoragwo twĩna, rĩrĩa tũrahoya tũkenda Ngai mũno, tũgaikara hakuhĩ nake. Haya, prayer changes things. Rĩrĩa tũrahoya, mahoya nĩ macenjagia indo nyingĩ. Ona ndũmenyaga, ũkoraga kila kitu imechange. Wakora rĩmwe ũkuĩte ũndũ, tuge ũkuĩte, ndatumia example gani? Tuge rĩu haya, ũkuĩte Ngai agũ protect ũgĩthiĩ thabarĩ-inĩ, no wathiĩ wakora nĩ wakinya wega ũtarĩ na mathĩna o mothe, nĩ wathiĩ wona accident nyingĩ ciahanĩka, no ndũramenya atĩ Ngai nĩkĩ akũgitĩra. Koguo no nginya ũmenye maũndũ mothe magĩkĩka
Ngai nike ekaga na wana change things tondu menyaga uria cirahanika tokorwo iyo ajali tokorwo egubagirwo niwe no iria wahoya Ngai ni acenjia yakorwo tiwe yahanikira mundu ungi. Haya, prayer draws us closer to God. Iria turahoya mahoya ni matuigaga hakuhi na Ngai tondu ndungihoya gocoka ugathie kundu kungi tondu urahoya ni Ngai urahoya ti mundu wa thi urahoya. Koguo ri urahoya Ngai nyaramenya uyu ni wakwa ni mwana wakwa no riria utarahoya Ngai ndakoragwo mwana waku no ni akuitagira in some ways. Aya, God answer prayer. Ngai the Lord huwa anajibu maombi yako tondu riria urahoya no nginya Ngai ni akuitagira na agacokia mahoya maku tondu riria hoya kugitire ni acokagia kana riria urenda kindu ni acokagia no ni urakora ndaracokia na hingo imwe kana ndaracokia hau urakora nyaraikara muno ataga before arudishe anakaa sana na maombi yako. Kwa riria turahoya tumenyage Ngai ndage kunengera kiria urenda hau na ni ringanaga ni mahoya mariku niki uretia tondu ngitia ngari uge umuthi ino wiki ndirenda ngari ati umiona ndungiumena hau asa no nginya ambe akuhe time no nginya ni akoragwo nayo akomenyitete na guoko aitagira tu umuhoe but not that time no nginya ambe eterere hanini one ni akuhoya ringi tondu angi mahoyaga rita rimwe makariganirwo riu nikio Ngai endaga tukamuhoya maita maingi tugatinda we continue praying God ndio aweze kutupatia. Angi onaga mahoya rita rimwe makuga Ngai ndaranjigua nie eke gerie undu ungi uria nguhota gwika. Haya, ingirauga invite God in our heart. Haya ni haria the time we pray tuna invite God in our heart tondu riria turahoya ngoro citu cikoragwo cithambie tondu ndungiuga ati urahoya Ngai na wina maundu mangi thiini waku ko no nginya wambe no nginya uhoye nigetha Ngai akorwo unamu-invite in your heart. Prayer is the only way we communicate. Prayer is the only way we communicate with God. Haya ni haria maombi ndio tu huwa tuna communicate nayo kwa Mungu. Ngai ndaugire ati utumire nyimbo nigetha umwite. Augire when you want to pray do this. Riria wenda kuhoya no ndaugire riria wenda kuina kana riria wenda kunjita inaga rwimbo ruru asa. Augire we pray in the Second Chronicles chapter 7 verse 14. Second Chronicle Second Chronicle chapter 7 verse 14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wickedness ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and heal their land. The prayer is the only way we communicate. Mahoya no matumaga twarie na Ngai. Tuti undu tungika nigetha tuhote kwaria na Ngai. We must communicate with God through prayer. Another thing is it brings peace. Inaleta amani kwa familia zetu,
ngina mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũkoraga nĩ mũwĩ wĩra-inĩ wakora kwĩna maũndũ matarekĩka wega, mĩkora nĩ yũkire, ndũgĩikara na thayũ, bamĩrĩ yaku nĩ ĩrakorobicana ũguo nĩ tondũ wa maũndũ nginya ũtaramenya nĩ maũndũ makĩ. Ũthiaga mũciĩ wakora ciana nĩ manjirie kũhũrana, ũramũria nĩkĩ nginya o matiũĩ. So it bring peace in our family, in our workplaces and so forth. Ingine, we pray because we are God's children and is a direct way to communicate with God. Tuhoyaga tondu tu ciana ciake. Ona riria ona ndi munini, riria mwari anini inyuĩ mwathiaga mwenda kwa wazazi wenyu, ndio mwamuhoyaga indo, mukametia indo. So hapa ndio inasema we pray because we are God's children. Tuhoyaga Ngai tondu twi ciana ciake, tondu na hatirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩhota kũmũhoya noke. Ingĩ inasema we pray to confess, thanks, praise and seek him. Haya nĩ harĩa tũhoyaga kũmũcokeria ngatho, kũmũinĩra na kũmũcaria, tondu tutarĩ na Ngai tũtingĩhota gwĩka maũndũ mangĩ. We wonaga we nyũrokĩra rũcinĩ ũgethamba ũgathi wĩra, no ndũramenya atĩ hena mũndũ ũrakũrora. There is someone who is looking at you. No we ndũramenya, ona ntarĩ nĩ kawaida. Namenya ona ũmũthĩ kwĩna andũ matanokĩra, no we nĩ agũkĩririe acoka akũrehe kanitha-inĩ. Nĩkĩo tũmũcokagĩria ngatho. Prayer allows our relationship to strengthen and grow with God over time. High prayer allows us the relationship to strengthen and grow with God. Hapa ni penye inasema pia inatuongoza tukue closer to God na inatuguide tukue na nguvu na to grow with God over time. Nigetha tukorwo tuli anini, nigetha tuna grow tukijua God. Tuna grow tukijua God. Rĩrĩa tũrahoya kana rĩrĩa bundithia ciana cia gũkũhoya makũraga makimenyaga ũmũthĩ thaici nĩ rũcinĩ nĩtũbatiĩ kũhoya, nĩtũbatiĩ gwĩka ũrĩa tũrarĩa, nĩtũbatiĩ kũhoya rĩrĩa tũrokĩra, nĩtũbatiĩ kũhoya, nĩtũbatiĩ gũthiĩ kanitha, maũndũ ta macio. Ingine tunataka kujia siku ya leo, what if God forgets me? Does he even listen to me? He even listen to you? Haya nĩ harĩa tureyũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrahoya Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ kana nĩ ariganagĩrwo? God is omnipotent. That means he is everywhere at once all of the time. Ati Ngai haerwa Ngai ti ati ndaiguaga kana ndonaga ukimuhoya. Ngai akoragwo e handũ hothe, haha ekũnja, ako everywhere. So God can hear you and he knows what you need. Now the question will always be, are you pastored to hear his voice? Haya nĩ harĩa Ngai aratũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya rĩrĩa Ngai arakwarĩria, kana no kũhoya ũhoyaga ũgacoka ũgathiĩ? Ona rĩrĩa arahoya bado Ngai akoragwo hamwe nawe na nĩ akwaragĩria, no some people they don't know. Mauga atĩ no kũhoya macoke maikarange Ngai anjie kũmarĩria. Ũkora nginya Ngai arakwarĩria na mũndũ wakwĩra tuge he handũ ũkwendaga kũgera, no ũcio mũndũ mwakorana na mũndũ wakwĩra tũgere ũũ, nawe ũkarega, ũgathiĩ ũgakora hena accident kana hau, nawe ũgakorwo wĩ ũmwe wao. Koguo Ngai nĩatũmĩra indo nyingĩ cia gũtwarĩria. It's not only the voice, nginya nĩatũmĩraga mũndũ. In the book of John 10:27, God says
sheep hear his voice. Ati ha Ngai arauga ati ng'ondu ciake nĩ ciũĩ thauti ya ũrĩa the shepherd. His sheep hear his voice. Mũkũnjohera mũno Gĩkũyũ gĩtiranyingĩra wega no nĩ ngũng'ang'ana. Atĩ Ngai arauga atĩ rĩu nĩ ithuĩ twĩ ng'ondu ciake na ng'ondu ciake nĩ ciũĩ mũgambo wake. Koguo rĩrĩa ũtaramenya mũgambo wa Ngai ona rĩrĩa ũrahoya ũkoraga rĩmwe nĩarakwarĩria no ndũngĩmenya nĩkĩ kana ndũngĩmenya nĩkĩ Ngai arauga kana hau kana ndarĩ ho. Ũguo ũreterera kumenya akũheire macokio maku no we ndũramenya. Ũrakora ũrarigwo nĩkĩ Ngai atareka atĩ. Kĩndũ kĩngĩ ĩrauga, how fast will my prayer answered? Nĩ ihinda rĩigana atĩa Ngai acokagia mahoya makwa kana angĩcokia. Namba one atĩrĩrĩ, God works on his timing because his timing is always perfect. God knows the beginning, middle and end of your life. Ati Ngai nĩoĩ kana Ngai Ngai ekaga atĩa? Ngai arutaga wĩra na mpangilio. Because in the beginning Ngai akuumba hizi vitu zote kwa siku moja. Alienda step by step. Koguo Ngai nĩ akoragwo hena andũ angĩ aracugurĩkĩra hau no we ndarĩ aragũkinyĩra. Koguo rĩrĩa ũrahoya ndũgatigithĩrie kũhoya. Endelea kũhoya na Ngai harĩa tokorwo ũrakinyĩte hani Ngai acokie mahoya maku. No rĩu we wahoya wiki ya mbere, wiki ya kerĩ, wiki ya gatatũ, ya kana nĩ wenda gũcokia mahoya maku no ũratigithanĩria mahoya maku gatagatĩ. God can answer prayer and quickly as a second to as long as year from now. Ngai no acokie mahoya maku thaa ici kana acokie ina years ambayo zinakuja. Rimwe ũkoraga mũndũ nĩ arahoya no kana ũndũ ũrĩa aroga kũhoya Ngai no akujikurudisha shukrani kwa kile ambacho ameweza kufanya. Wakati mwenye aendaga mwana yarahirwo mwana no mwana ũcio ndarĩ nomo ingi acoka kwĩ Ngai rĩngĩ akamwĩra Ngai nĩkĩ wahire mwana atarĩ nomo. Ndaracokia ngatho no gũthiĩ gũtetia Ngai. Mũndũ ũngĩ agoka akamwĩra nĩ thengio tondũ mwana ũrĩa waheire agacoka anamwomba jambo lingine na anaweza kumpatia. Koguo rĩrĩa tũrahoya tũmenyage kũhoya ona okorwo ndũnacokerio menya ũkĩhoya ũkahoera kĩndũ kĩrĩa wahoete mbere tondũ gĩ mũtaratara-inĩ anakuja akikupatia ona akunengera andũ utaamini ni hiyo tondũ akunengera in large ikuwa kubwa. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda tũthome things you should pray for every day. Indo iria ũbatiĩ gũthoma ũbatiĩ kũhoya o mũthenya eko nĩ rũcinĩ ũgĩũkĩra kana nĩ hwaĩ-inĩ kana no kũhoya ũrahoya. Ya kwanza una give thanks to God. In 1 Thessalonians 5:18 ĩrauga atĩrĩrĩ, it says in all things give thanks so before you go about your day. No nginya uhoe. It says in all things give thanks so
So before you go about your day, no nginya hoye ucokie ngatho tondu wokira wega tondu Ngai ni agutindia ugithi wira waku ukitoka kwa nyumba ni lazima umwambie Mungu ni asanti kwa yale ambayo yaliweza kutendeka jana, na ukamhoya ngina maria mothe maguka yake ndi guidance. Ngai ukahoya Ngai akuhe guidance. Seek guidance from God from making the right decision. Seek guidance from God for making the right decision. Ukahoya Ngai nigetha kuria uguthie you make the good decision. Nigetha acoke akuguide maundu maria mothe ureka weka wi thiini wa Mwathani. In the book of Proverbs 3 verse 5 and 6, it says, truly in the Lord with all, not truly, trust in the Lord with all your heart and not all your own understanding. In all things acknowledge him and he will make your paths straight. Hanya unaomba Mungu tondu no uge wi nomo no hakiri cio cia gutuma ukorwo nduri nomo ni Ngai akunengerire, so that you no nginya umuhoye nigetha akuguide akuerekeze kwa njia ambayo ni straight. Ndugathi kukorane na maundu moru kana make decision kana ukorwo he mundu murakonfisana nake umurage. No nginya Mungu akuguide kwanza nigetha uike maundu maria memega. Number 3, strength, help and protection. No nginya uhoye ukorwo wina hinya, ukorwo wina afya njega na pia akuprotect o haria hothe ungikorwo uri kana haria hothe ukorwo ugithia. No nginya Ngai ukamuhoya akuguide maundu macio mothe. Aiko ni gukira rucini ugithie, aiko ni gucoka racoka nyumba kana ni mawira makura aruta ukahoya Ngai. Tondu no uthie ukore rucini uthire wira wi sawa, ugicoka hwaini kana wi wira-ini wakora ni urwarire nduramenya niki, wakora rimwe andu ni mokire mawika maundu moru no nduramenya ni mahoya utanahoya rucini ati Ngai akuhe hinya, akuhe afya njega na pia aweze kuprotect. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3 says, but the Lord is faithful and he will strengthen you and protect you from the evil. Ati Ngai ni kuheaga hinya na guprotect kwi mauru mothe maria wikorwo wi namo ugikorana namo. Tell God again, number 4, tell God you are body to be used by him. Ukamwambia ati nie unamwambia mimi Mungu hii body yangu nimeikubali itumiwe na wewe. Yani ukamwira reke akorwo hamwe nawe, reke aingire thiini waku nigetha mukorwo muna walk pamoja na yeye. When God wants to use a person, riria Ngai arenda gutumira mundu, he does not look for ability but he looks for an ability and willing. Haidauga Ngai riria arenda, when the Lord wants to use a person, does not look for ability but he looks for availability. Asanagia mundu uria available, ule mtu ambaye ako available na yeye, ambaye anafanya mambo yake. Tondu Ngai hawezi kuchoose wewe kama unanga time yake, ndumuririkanaga we no gukauka ukomira wira ugethamba ugathie torogia, nduririkanaga ngina kuhoya ningi rucini gokira ugethamba ugathie wira, maundu ta macio.
ĩkauga atĩrĩrĩ, ĩkenderea ĩkauga, every time you make yourself available, God will use you. The time you make yourself available, rĩrĩa ũronekana kwĩ Ngai, kana rĩrĩa ũramũrutĩra wĩra, nĩwe atũmagĩra. Tondũ nĩamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ agĩtũmĩra, nĩamenya we akũnengera wĩra ũyũ, nĩũkũhota kũruta hatarĩ gũcoka thutha. No bado no nginya akũrore one kana wĩ sawa, agũtũmĩra nĩũkũhota kũruta mawĩra marĩa agũkũhe. Number 5, wisdom. No nginya ũkorwo wĩna Ngai so that to pray God, to have wisdom. In James 1:5. In James 1:5, irauga atĩrĩrĩ, if any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproaching, and it will be given to you. So the time you lack wisdom, you pray to God so that He can return or He can give you the wisdom. Kitu ingine ni about give thanks to God. No nginya unapatia Mungu, unarudishia Mungu shukrani sababu ameweza kukufikisha hapo. Juu si wewe. Kwa hiyo hena andũ aingĩ ona watoto wadogo wamezaliwa lakini hawajaweza kusurvive, lakini wewe amekuprotect kukuwa mtoto mdogo hadi wa sasa amekuwa nawe. In 1 Thessalonians 5:18 says, in everything you do, give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Ngai atũrire rĩrĩa tũramũhoya bado tukamũcokagĩria ngatho, because this is the will of God in Christ Jesus. Kitu ingine nataka tuzungumze siku ya leo ni reasons why we give thanks to God. The reasons why we give thanks to God. Number 1, because He has gifted me another day of life today. Ũgacokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩatũma wone mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tondũ angĩkorwo tike ndũngĩrĩ haha. A working body capable of eating, talking, walking and also healing. Ati tukamũhoya tondũ nĩatũhe irio, nĩtondũ nĩtwahota kũrũgama wega, nĩtwahota gũthiĩ na magũrũ maitũ. Hayo ngĩrauga, because you do not know what tomorrow will bring. Tondũ ndũramenya rũciũ rwaku nĩkĩ rũkarehe. You are like a smoke. Tondũ unaona smoke inapanda, but the way inapanda ina disappear, huwezi iona tena. So Ngai arauga ndũramenya rũciũ rwaku ũrĩa rũgakorwo rũhana. Ngerekereria nguga atĩrĩrĩ, every time God gave you another chance. Ekumaga ibuku-inĩ rĩa Efeso, ĩrĩa twathoma Efeso 5:15
15 nginya hau 20. Every time God gave you another chance. Rĩrĩa Ngai arakũhe kanya, nĩ kanya akũheaga nĩgetha akamenya nĩkĩ ũgwĩka na kanya kau, akamenya kanya gũkũhe kangĩ. Wakoraga amwe nĩ mahirwo kanya no they are using in a other different way. Nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ ũheirwo leave wĩra-inĩ waku no ũgathiĩ wĩka atĩ maũndũ mangĩ. Every time God gave you, Jesus Christ died for you. Ucokeire ngatho to Ngai akuire nĩ tondũ waku mũtharabai-inĩ na ndagwĩtire kĩndũ o gĩothe no arenda tu unamrudishia shukrani. Ya mũico, the food you eat, iria we ũrĩaga no nginya ũgaciohagĩra tondũ angĩ monaga tarĩ kawaida no ũrakora kwĩna andũ angĩ mataingĩra na irio cia kũrĩa. Ngĩrĩkĩrĩria ngũmwĩra mahoya nĩ kĩndũ kĩa goro mũno kĩrĩa is a gift that we have been given to God. Na atũrĩa tũhoyage nĩgetha tũkamwĩra mathĩna maitũ mothe marĩa tũkoragwo twĩ namo. Tondũ kama tungekuwa na maombi tutingĩrĩ haha, tutingĩmenyaga Ngai nũ, no Ngai ekire wega agĩtũbundithia ũrĩa tũrĩhoyaga. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Amen. Reke tũhoe. Ngai akũrathime mũhunjia nĩ ugo watũtwarithia wega, watwĩra twĩkĩrĩre mũno mahoya-inĩ na ũgatwĩra ibuku-inĩ rĩa, and in the book of 1 Thessalonians 5:17 igatwĩra tũhoe tutegũtigithĩria, na tutegũtigithĩria ibuku-inĩ rĩa Mark 11:24 that whatsoever you pray you believe, ũgetĩkia with faith na mothe nĩ ũkũheo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo namba 415 ũnyite na guoko, ifungo kĩa mbere na 1 chorus. Nyite na guoko zikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo zikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa tũĩtangĩnyona ũngĩona ũru ũhithe. Baba Mwathani nĩ tuoka mĩaraho ĩyo mũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũrĩa tũkũhoire Mwathani wambanĩrĩrie na ithuĩ Jehova na nĩ warĩkania hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani, tũkĩinũka Mwathani twahoya ũtũrane hamwe na ithuĩ wiki ng'ima ũtũmenyerere Mwathani, na twagomana mũthenya wa Sunday nĩ tũgacokia ngatho Mwathani. Tũkiuma haha kwĩna gĩkombe gĩa cai na kĩndũ gĩa kũrũma Mwathani, twahoya ũtuĩke wa gũkĩrathima Mwathani, na arĩa mangĩkorwo matarĩ nakĩo Mwathani ona kana me thibitarĩ matingĩhota kũrĩa Mwathani, twahoya ũtuĩke wa kũmaririkana. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na ningĩ twetĩkia. Naguo wega wendani wa Ngai nĩ ũgwatanĩra rwa mũtheru rĩikara mbere. Mwathani agocwo. Twakinya mũico wa service, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Tabitha Muthoni wa Waithĩra kuma district ya Bethlehem, na
tũgwĩta praise team atũtongorie na rwĩmbo rwa kuma. Onyite na guoko jikarage nawe ikuire muti wakwa berwo jikarage nawe mathina-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ndũĩtangĩnyona. Ũngĩona ũru no ũhithe na niĩ nĩnjũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria iti cia Saitani na thuti